Akiheana rugano rwa uria ageire na wonje kumana na mutino wa barabara, Peter Hiuhu augite mitino miingi ya barabara yumanaga na mahitia mangithemwo, na uguo ta gikundi makoria matereba ona athii kugia na uigiririku hindi ino ya mambura ma thiguku. Mawatho maya ma traffic matikoragwo magereire maundu maria andu aria mena wathe kana andu maumire thiini wa barabara ici tu. Koguo matigikorwo na hinya kana impact iria magikorwo makirehera muingi witu. Koguo ni mabati gukorwo andu aria maiguite ruo rwa bara ici ni mabati gukorwo makimaingiria thiini wa micemani yao, thiini wa campaign ciao, nigetha andu aya mone biu he maundu moru maumagira thiini wa bara ici citu. Ndereba niwe ndirariria umuthi, uririkane wina ciana igwetereire mucii, uririkane wi mwana wa mundu muciari ugwetagirira umugurire gacukari, ona inyuĩ tuciaranĩirwo muririkane mwina mioyo na family cianyu. Ndamuthaitha mwimenyererei na mumenyerere aria mukuite. O riri mitino ya barabara ikoretwo ikiongerereka riandikithia ni rirutitwo kuri honge cia ugitiri gukinyukiria ikinya aria makoretwo makiia ibao iria ciri na marori ma barabara. Ona gutuika thirikari through traffic police no mone ati sheria cia barabara ni cirarorwo, ona ithuĩ raia nitwagĩrĩirwo ni kugia na uigĩrĩrĩki kuona ati saini iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa barabara ni tutiraciruta tondu ni cirutĩtwo nyingĩ muno. Ukona andu aria marathiĩ na ngari thĩinĩ wa barabara matirahota kumenya handu haria hena hatari tondu saini cia barabara ni cirutĩtwo. Ningĩ tukoria andu aria marathiĩ na maguru, tigai guthie thĩinĩ wa barabara mwatĩkanage na ngari, na rĩngĩ ngari ciũkĩte na speed na rĩngĩ nĩ cienda kũhĩtĩkana. Rĩu kuona we mũndũ ũrĩa wĩ barabara nĩwe ũkũgũthwo. Nikio turenda andu aitu thaa ici mahinda-ini maya turorete thiguku makorwo magithie kahora, makorwo makimenyerera aria marakira bara, aria marathi na baithikiri, na andu aingi aitu anduthi matire marua makaroraga ni marakua andu aingi makiria ni undu wa gukua handu ha makue mundu umwe marakua andu eri na atatu. Koguo mundu wina ngari nowe wathiite cukuru ni arabatara gukorwo akimarora na akarora aria nao mararoka gutwara iria tene mena bunda citari na reflector. Ene thukuru cia kwiruta utwarithia wa ngari maugite kwaga kihariro mwena-ini wa muingi na matereba ni undu ucangĩire na njĩra nene kuongerereka kwa mitino ya barabara, na oho makendekithia kambuni cia ngari cia ukui wa muingi kuheanaga mathomo kuri matereba ao. Na ndungihota kugia na ugi tiga ihenya ngari ni kiri tondu waikarira uria wa mikinya maguta niguo thiaga. Wakinya maguta maingi speed ye hau gaithie iguru ugakiuga ni uwe ngari muno ni undu ni uratengera. Gutengera tikuo kumenya ngari, gutengera ni gwithukia tondu ni overspeeding, na overspeeding ni kios ithiaga ikondu ukagutha ngari na thutha, ringi ni wa overtake haria urenda kuingirira, haria urathie kuingirira ucio wi mbere ndangitikira uingire ni arona tora muira. Uguo guthia na uirano ni wega wimenye we mwenyewe. Nikio tukaga thukuru tugathoma, nigetha wathoma githomo giaku nikio giguturia na gikwerekagiriria uria kwagiriire. Maugite mathomo mau ni ma bata muno niguo gutigirira matereba aria maretikirio gutwarithia ngari thutha wa gwika kigeranio kia NTSA mari na uigĩrĩrĩki niguo kunyihia mitino ya barabara. Itherũ mundu ni agirirwo ni gwetha mundu uria uĩ ngari amukinyire bureki ekirite oni ngari nigetha one matawa ni marakia, akarora matawa ma bureki nigetha utuku riria wi haraihu wakinya bureki mundu uria wi thutha agakuona. Tukageria kurora sigino citu ni iraruta wira nigetha riria uratani right kana left mundu uria wi thutha na mbere akona he ngari iraingira mwena wa right agaguthiira kahora kahora nigetha uingire. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.